Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti cianjĩrĩirie wĩra, mangavana maugĩte thabarĩ ĩno ĩkoretwo na ũhotani na materetha kĩhĩri. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mangavana, Ngavana Anne Waigũrũ, mĩaka 10, thirikari cia kaunti ciamũkĩrĩte ciringi 2,900,000,000 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca cia bũrũri harĩ mĩaka ĩyo 10, na makamũkĩra ciringi 147 birioni ngombo citarĩ marĩhi kuma kũrĩ thirikari nene na ciringi 210 birioni kuma kũrĩ ikundi cia kũheana ũteithio. However, there is one question that has been asked over and over again. Are the allocations disbursed to the county governments adequate to enable devolved units effectively deliver services spelled out in the fourth schedule of the Constitution? Mangavana marauga nĩ merahĩire wĩra ũrĩa marutĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ũrigiti ũrongoreirie kũmenya mĩrimũ o tene, kũrũmĩrĩra kwandĩka atungati a arwaru matũũra-inĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra ya kwandĩka atungati a arwaru 107,000, kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũrigiti na kwagĩrithia mathibitarĩ. Counties have been on the forefront of ensuring the citizens have access to basic services such as health, water, sanitation. Without a doubt, Kenyans have witnessed significant strides since 2013. I am honored to be with you here today as we go through the report on the state of devolution. The under 5 mortality rate has decreased from 52 per 1,000 to 41 per 1,000. Harĩ mbeca ici mamũkĩrĩte mĩaka 10, mangavana marauga mahũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 7.3% gũkũria rũhonge rwa ũrĩmi. Maugĩte nĩ mekĩrĩire gwaka barabara cia kilomita 127,000 iria thirikari cia kaunti ciehokeirwo. Anene acio a kaunti mahũthĩrĩte ciringi 8,600,000,000 harĩ mĩaka 10 gũtũgĩria mathomo ma natharĩ kana ECDE na ma college iria kaunti ciehokeirwo. Consequently, in the school year of 2022, enrollment in pre-primary education levels 1 and 2 increased by 4.7%. No thengia ya ũhotani ũyũ wa mĩaka 10, mangavana makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrigo wa kwaga kũrĩha ene kandarathi mbeca ciao, na gũkinyĩria mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, thirikari cia kaunti ciothe bũrũri-inĩ cirĩ na mathirĩ ma ciringi 159 birioni, na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩa 64% kĩa mathirĩ macio, no kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ mayo mothe. The high pending bills are largely attributed to delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Rĩu mangavana maugĩte magũthoma na matirũka marĩa macemanĩtie namo mĩaka 10 na magĩrithie kũrĩa mekĩte wega, mũbango ũrĩa makanjia gũkinyanĩria hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. There definitely is a, there is a need for a conversation around pending bills, the ballooning wage bill, and other challenges that may constrain resources for service delivery.